Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Nĩ hinya kuona mũtumia wa Karagũ Mũraya nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na the only time ũngĩmuona nĩ rĩrĩa mũthuri wake Karagũ Mũraya aramũ post kana akĩmũ surprise ta ica ikuhĩ akĩmũ surprise na ngari hĩndĩ ya gũkũngũĩra birthday yake. Nginya rĩrĩa mũthuri wake aigĩrĩrwo igenyo cia gũ cheat na fellow celebrity women, nĩ hinya kũigua mũtumia ũyũ akĩaria cia curu kana cere. Karagũ Mũraya na Pastor Ben kana Mũthee Kĩengei wa Watoria nĩ arata hakuhĩ, arata a gĩtĩ kĩa mbere. We don't know kana atumia ao nĩ arata gĩthemba gĩkĩ, no kĩrĩa tũtaũkĩtwo nĩkĩo nĩ atĩ mũtumia mũhoreru, mũtumia ũrĩ na itĩo ciake na nyina wa ciana cia Karagũ Mũraya nĩ mũrata wa hakuhĩ wa gĩtĩ kĩa mbere wa Pastor Ben kana Mũthee Kĩengei, na nĩ ndeto Kĩengei akorwo akiumbũra we mwene. Karagũ Mũraya ota mũtugo rĩrĩa arakoragwo agĩitĩrĩria mũtumia wake some comments kana praises nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, nĩ arakorirwo akĩmwĩta mũrata wake wa gĩtĩ kĩa mbere. Kĩengei nake areyumĩria na kuga hau nĩ biũ, na tondũ to him also she is a best friend. Karagũ arekĩrire mbica ĩno na arakorwo akĩmĩ caption akĩandĩka, and I quote, "My best friend, love emoji, my best friend," na arathiĩ na mbere na gũitĩrĩra tũ love emoji. Nake mũratawe Mũthee Kĩengei nĩ arakorirwo akĩingĩra hau comment section onake akĩandĩka "Me too", akiuga onani she's also a best friend. Nĩ ndeto ciakorwo igĩkinyĩra andũ aingĩ, niĩ ndĩ wa mbere. Make sure notification bell yaku ĩrĩ on nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ũgakinyĩrwo, na also make sure nĩ ũra subscribe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakorwo tũkĩhit 10,000 subscribers, tũkauga thengiũ mũno, na make sure ndũnatigwo thutha. Tũcemanie in our next one.